Aikari a tauni ya Nyahururu matigĩtwo na kĩmako thutha wa arũme 10 gũkorwo makomete na makĩrigwo makĩrĩkana maranyuire njohi na thumu matekũmenya. Kũratuĩka atĩ mũndũrũme ũmwe nĩwe ũrerutĩire kũgũrĩra arũnake njohi magĩkũngũĩra mũtumia wake kũheo mwana. O mbeca ciakwa no cio cigũthumbũraga rũcinĩ, ndauga atĩrĩrĩ aca reke thiĩ nganyue taũni, ndacoka ndauga aca reke ndĩe mũrũrũ hakwa, no rĩu rĩ ngĩcoka gũka kuma kanitha rĩ oye kuica. Kũringana na ndagĩtarĩ Felix Masongo, andũ 3 nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na makaheo rũtha rwa kũinũka, gũkũ angĩ 6 makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Nyahururu na ũngĩ ũmwe agakua. We cannot definitively say how much they took. We can only speculate that some of them are taken much higher amounts as compared to the others. Ona gũtuĩka arauga matihotete kũmenya mũthemba wa njohi ĩrĩa arwaru aya manyuĩte, nĩ marathũrima ithimi cia thakame nĩguo gũtambũra thĩna wayo. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ndagĩtarĩ Donald Mugoi nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akĩhinyĩrĩria mũingĩ kwĩhũga na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Na twĩna kĩeha mũno tũkĩririkana atĩ mĩaka igana ũna nĩ twĩrĩga gũthika andũ kũrĩa Siberia nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ gwĩtwo Nyahururu negeretie kũhĩtanwo nayo na nĩ yaremire. Tũngĩruta andũ aitũ andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera na kũngĩkinya nĩ ũgũthiĩ oe kanyamũ rĩ aborore wega na ũrorerwo wega indo icio cihana atĩa. Ahinyĩrĩirie ona andũ angĩ mangĩkorwo manyuĩte njohi ĩyo mekinye thibitarĩ-inĩ nĩguo mathũrimwo wega, na oho akongerera atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ gũthũrima marũa ma endia a njohi nĩguo gũtigĩrĩra no arĩa metĩkĩrĩtio mararuta wĩra ũyũ. Coming to the hospital does not mean that you are coming to be arrested. Coming to the hospital means that you are coming to be taken care of and to be treated. Sorry, okay. Ihoya ritũ ta community no kuga maũndũ macio marorwo tondũ tũtirĩ tũrakonfirmĩrwo nĩkĩ kiuma kĩũru na nĩ tũkũmenya na tũngiuga hangĩoneka hena mahĩtia nĩ mageria gũthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.